Tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. ndikariganĩrwo. Mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba, ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Mũngĩrĩ na indo nyingĩ na mbeca nyingĩ, aciari tiga ũinene. Ndiekĩraga cia goro kana mũrĩe tũirio twega nginya ngagacĩra. Mũtiekĩraga iratũ no niĩ nĩ mwangũragĩra ũinĩ kũnyenda. Arĩa mothe mwanjĩkĩire mũkĩndera no honokio mũranderera inyuĩ kana ndikariganĩrwo. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ Mami na baba, ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Mwanderire ndĩgakenge ũmũthĩ ũyũ ndĩ mũgima na mũtũirio mũnyendete na wendo wa magegania. Mũndereire kana gakwa na wendo wanyu mũnene, aciari akwa ndamũria inyuĩ mũriganĩre nĩkĩ? Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ mami na baba, ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Ĩ mũtikariganĩra inyuĩ Mami na baba, ndamwĩra wĩra ũyũ mwega mwĩkĩte niĩ ndikariganĩrwo. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata. Mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigaire na nyina magĩikia mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia thiri mĩũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Hallelujah. Ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Theophilus TV, mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa Facebook, kũrĩ andũ maratwĩrorera marĩ mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, na kũrĩ andũ maratwĩrorera marĩ locally gũkũ bũrũri witũ wa Kenya, na Ngai amũrathime mũno, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Na ũmũthĩ nĩ mweri 24, na rũciũ nĩ mũthenya wa mweri 25 na ĩtano, mũthenya ũrĩa andũ aingĩ macelebrataga, andũ othe macelebrataga, na akristiano macelebrataga, na nĩ wega gũkorwo tũgĩ celebrate mũthenya ũyũ rĩ, twĩna Ngai mũnene, na twĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai amũrathime mũno mũno inyuĩ tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkũingĩra ihoya-inĩ nĩgetha twĩre Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, ona gũtuĩka nĩ twacererwo mũno, no nĩ ngũmwĩra gĩtũmi gĩa gũcererwo. Rĩu ndũĩ ũmũthĩ ũyũ maũndũ makoragwo manyitanĩte manyitanĩte, jamu kuma rũgongo nginya kĩanda. Mwathani arogocwo mũno, na ũkaigua nĩ ũnogire, ũkahĩa nĩ riũa. Kei tũhoe. Ngai, nĩ twagũtĩĩa mũno na nĩ twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũthambie no tũtherie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkũhĩtagĩria na mĩĩrĩ ĩno Mwathani, na nĩ tũĩ mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩgacu, nĩ tũĩ mĩĩrĩ ĩno ndĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũtũthambagia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani waku nĩ mũingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matũteithie. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku. Reke tũkorwo tũrĩ hamwe nawe, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ ũtatũ mũtheru nĩ mũtheru, na nĩkĩo tũrakwambararia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria Ngai witũ. Tũhonokie, honokia andũ aku, rĩithia andũ aku, mamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wega waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũiganĩte, kiugo gĩaku Ngai nĩ gĩtũiganĩte. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, hinya nĩwe ũheanaga. Mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona rĩithia mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Na tondũ Ngai nĩ twaganaga na tũgeciria na meciria, nĩ twaganaga na ngoro na igathugunda maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ yunaga maathani maku 10. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere no tũririkane no tũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amũhotanĩre mũno mũno. Nĩ ndacererwo mũno na ndinacererwo, ithuĩ tũtiĩranaga tumbũre. Tareke nyone kana andũ akwa nĩ makirĩrĩirie. Nĩ kũrĩ gũkirĩrĩria kwĩho ũroraga ũkona ũcio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na ũkona ũcio nĩ Mwathani. Niĩ nĩ niĩ njũkire na ndakinya o mathaa wega, na ndakinya mathaa o wega ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nderora thaa ndona atĩrĩ, ici nĩ thaa 11 ĩĩ, na nĩ ndakinya haha wabici ĩno ĩ ya Theophilus ĩ, ũguo ndĩna mathaa maigana, ndĩna mathaa maigana ũna. Gĩthiro wa Nding'ũri, wĩigĩrĩre we. Rĩu nao andũ akwa ĩ matireciria atĩrĩrĩ, gwĩta baba wao, tondũ Ngai witũ no mũtugi. Ndakoma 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 na ndakoma, harĩa ndĩrathiĩ kwĩgarũrĩra atĩ ndĩcirie atĩ nĩ hĩndĩ ndĩrokĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ ngwĩciragia niĩ cũĩ ĩno nĩ tũrĩkirie. Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũhoro wa jamu, nĩ toro wa kũiganĩrĩra, toro wa kũiganĩrĩra. Ti jamu ya ngari, nĩ jamu ya toro wa kũiganĩrĩra, ũkaiganĩrĩra, ũkaiganĩrĩra, ũkaiganĩrĩra. Harĩa wonera kamweke rĩ, ũthiaga rĩa kamũtĩ, na mũtikae gũgĩthekerera. Na niĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ, tondũ ũkiuga ndwĩhĩtie nĩ kwĩhenia ũkwĩhenia, Tondũ kĩrĩko gitũ na Ngai nĩ thaa 1:30 na andũ a Ngai, na rĩu nĩ tũgĩkoretwo tũgĩcereirwo mũno mũno, no niĩ nĩ niĩ ngomire. Na ndũrona kĩndũ kĩũru ta ũkomete ũgacererwo, ũiguaga nĩ waigania toro. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũigua tha. Na ũgakoma ũkaigua nĩ wahurũka, ũkaigua nginya nĩ wacererwo. Ũngĩgokĩra ũcereirwo ũigue atĩ nĩ wahurũka na nĩ wakĩria toro, ũkamenya ũcio ndĩ mũcerere handũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tondũ toro naguo ũndũ ũrĩa ũngenagia wa toro kũringana na kiugo kĩa Ngai, Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩigagĩrĩra mũthenya akaga toro, nĩ kũrĩ wĩigagĩrĩra ũtukũ akaga toro. No Ngai ũrĩa tũtungataga, maandĩko moigaga aheaga toro andũ arĩa endete. Tondũ rĩrĩa ũkomete ũkoragwo wĩ kũraihu mũno. Nĩ twaiguanĩra hau andũ a Ngai. Ngũhopu atĩrĩrĩ, githĩ ndionaga ona inyuĩ harĩa mwandĩka tũkinyĩte ha? Nimechelewa, niko late. Nimechelewa, tumefika wapi? Ũkerwo nĩ acio angĩ karibu sana, kaĩ niĩ mamũtaranjĩra karibu. Na nimechelewa na niko late. Ngai witũ aromũteithia mũno na mwĩke maũndũ mega. Na ndagĩka ici itigarĩte rĩ, nĩ tũkũgoca Ngai na nĩ tũkwambararia Ngai. Na kiugo kĩmwe Jesũ erire Caitani nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Mwathani arogocwo. Kĩmwe tu nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Gĩkĩ kĩmwe tũkwaria ũmũthĩ no gĩgũgũtũria muoyo, nĩ gĩkũndũria muoyo, nĩ gĩgũtũma nyume thĩna-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, na nĩ gĩkũnjohora. Mwathani arogocwo mũno. So ũguo ti atĩ nĩ kĩndũ gĩthũkire kana nĩ ũndũ ũthũkire, nĩ njamu ya toro. Na nĩ nyingĩ tondũ no akĩmenya mathaa marĩa tũkagĩra nawe. Wĩra ũrĩa tuma tũrutaga nĩ mũritũ, no Ngai witũ nĩ atũteithagia. Na no nyuma na gũkũ Ruai gũthiĩ kũheana tũirio, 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 tũirio. Ũguo no nyuma mũnogu mũno na ndahĩa nĩ riũa mũno. Ruai riũa nĩ ihiũ. Mwathani arogocwo mũno. Na twakĩarangia na andũ kũu ũguo, twakĩheana, ndakĩheana irio na Ngai arogocwo nĩ tondũ wĩra ũcio rĩ nĩwe ũhotithirie kũũruta, nĩ tondũ nĩ wĩra wake. Tũtitigĩte kũheana irio tondũ no iratũmwo kũrĩa kanitha-inĩ njetha-inĩ, na no iramenyererwo nĩ mũtumia ũcio wĩ kũu Pastor Catherine, na no kũrĩ maragĩtũma mbeca ciao makoiga icio icio nĩ cia gĩko gĩetha. Kũrĩ maratũma thimũ-inĩ ciakwa, magatũmĩra Reverend Rachel, magatũma paybill namba-inĩ, na ciothe cia mũcimu ũyũ rĩ tũnyitithanagia tũgatungata Ngai nacio na njĩra ĩyo ya kuona andũ arĩa matehotete na andũ arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, tũkamahe gĩa kũrĩa, na Ngai witũ akagocwo mũno. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ nderwo nĩ Sarah Wanja gũcererwo ti gũtĩra. Love Joke njĩra karibu sana, we understand, amen. Lady Aduto koiga karibu Bishop. James Gasese karibu Bishop. Anigiria karibu sana Bishop. Lisa Musume karibu, hata mimi nimechelewa kwa jam ya barabara, but I thank God we are together. Ni yakwa yuma ya toro tondũ nĩngũkinyĩte on time. Ndarora mathaa ndoiga haiya, ĩka Ngai e mwega atĩa. Nĩ ndarĩkia tene kũheana irio na nĩ thiũrũrũkire mĩciĩ mĩingĩ mũno. Na rĩrĩ, ta reke ndĩigĩrĩre, ĩ ta mũndũ ũrĩa mũndũ oigaga ta reke ndĩigĩrĩre. Arabu ndacoka ndahĩtia, ndarĩa ndahũna. Ndakoma ta mũndũ ũgũkomaga ũtukũ wothe, no Ngai no mwĩhokeku. Yes, rĩu rĩ, ndĩmũrie harĩa mũkinyĩtie, nĩ mũgũthiagĩte na mbere kana mũgwetereire dadi wanyu? Ĩ niĩ ũyũ ndoka. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel chapter 1, tũrakinyĩte verse 4, tũthome 5, 6, tũnyitithanie. Na nĩ tũrarĩtie atĩrĩrĩ, nĩ tũrarĩ kĩrĩko atĩ ũmũthĩ rĩ nĩ tũkũrika hanini ũhoro-inĩ wa verse 4 na verse 5. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria ithuothe rĩu nĩ twanyita raini na nĩ tuokĩra ithuothe. Nona Mary Robin no gũthekerera arathekerera. Ona nĩ mũrĩ njĩra nĩ mwacererwo ngatheka. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũtirĩhĩtagia tũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ. Na Ngai tondũ tũrĩ andũ, na nĩ tũhĩtagia na njĩra nyingĩ, tũrekagĩre mawĩhia na mawaganu maitũ, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũhĩtagia tũkiumagara, tũkĩhũndũka, tũgĩthiĩ, ona rĩrĩa tũikarĩte ũguo no tũhĩtagia Ngai. Tũrekere, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, hotithia gũtungata ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndigakorwo igũrũ nĩ rĩnjehereire tondũ wa mathaa. Nĩ tũmũthomithĩtie ũhoro wa araika arĩa matũmagwo, no matingĩcokia riboti mathaa matarĩ mathiru. Ingĩathitangwo matu-inĩ korwo nĩ ndakinyia thaa 3 itarĩ ndĩroka. Mwathani arogocwo. Na kwĩrwo ũcio rĩ, no maheni matheri. Andũ a Ngai matinda hau metereire na ndanoka. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona inyuĩ mũkiuga atĩ na mũndũ ũcio nĩ mwĩtĩi, mũndũ ũcio nĩ mwega, nĩ mũkũranaga. Ũkamenya riboti icio no ikinyaga kũrĩa matu-inĩ, ona araika no makinyagia riboti cia gĩthemba kĩu. Rĩu ngagoca Ngai tondũ nĩ ndaingĩra. Ongorwo araika ndaimono moima mwena ũyũ na araika Ngai moima mwena ũyũ, makĩgucania, magĩthekanĩra, mũndũ wanyu ndarĩ arokĩra, mũndũ witũ nĩ egũkĩra, na egũka na oige Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo mũno, tondũ ĩkoragwo arĩ tag of four okorwo ndũrĩ wamenya. Na rĩrĩa ũroimagara na njĩra ũkoragwo na araika erĩ makumĩte thutha, hakoragwo na mũraika wa Ngai na mũraika wa ngoma. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue mwena ũmwe no ũigue ũkĩarĩrio, oya ihiga ũgũthe kĩgui gĩkĩ kĩrahĩtũka. Okay, ndũtigane na indo. Nĩ gĩaku. No ũigue ũkĩarĩrio ũndũ mũru na ũndũ mwega. Rĩu rĩ, igũrũ ritũ rĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ rĩahotana. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ Ngai no mũtugi. Na rĩrĩa tũrĩthoma ũhoro wa araika nĩ ũrĩtaũkwo, na nĩ tũrĩmenya araika arĩa matumaga, matũthiaga mbere, na arĩa matumaga mwena na mwena, matũrangĩire, na arĩa matumaga thutha, ũrĩa metagwo, na ũrĩa mahana, na ũrĩa matariĩ. Na nĩgetha ũmenye nĩkĩo ona wĩ barabara-inĩ, ũthiaga ũkĩiguaga nĩ ngwĩka ũru, aca, tiga, nĩ ngwĩka wega, nĩ ngucanio ĩkoragwo ĩrĩ tag of war. No Ngai witũ nĩ mũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ araika Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ marĩ matorio nĩ mbara, na araika Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ marĩ mahotwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 1, na Ngai amũrathime mũno mũno, na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na njugaga mũrĩ arata ma, tondũ wa gũkirĩrĩria. Gũkora ndũrĩ kuo, no ũgakora woro-inĩ, ĩrĩ ona andũ 100, ĩrĩ ona andũ 93, 93, andũ 80, andũ 80 nĩ aingĩ kanitha-inĩ, reke ngwĩre. Nĩ Ngai ũkũheaga andũ acio, na andũ arĩa makiragĩrĩria, thũmbĩ yanyu no ĩrĩgema, na ĩkũgema gũkũ thĩ na ĩkagema matu-inĩ. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Daudi oigire gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, ũguo ndathethũkire, akĩrirĩria kũingĩra State House, ndathethũkire, aitĩrĩrio maguta acoka gĩthaka, aikarire hau agĩeterera, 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 o nginya ihinda rĩrĩa rĩakinyire. Na nĩ aikarire ihinda inene, tondũ nĩ aikarire ihinda rĩa mĩaka 40. Nginya ihinda rĩrĩa rĩakinyire Ngai akĩmwĩra arahũka ũthiĩ ũkarũĩrĩre Aisiraeli, tondũ ihinda nĩ rĩakinya. Ndaitĩrĩirio maguta thiĩte kũhũrana na Goliathũ. Aca, ambire gũcoka gĩthaka. Mwathani arogocwo mũno. Na akiumĩra ũguo nĩ tondũ wa gweterera kũrĩa aretereire kũrĩa gĩthaka, akorire mĩgambo ya ndaimono ĩraria matũ-inĩ make atĩ gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Mũfilisti ũnyũrũrĩtie Ngai akĩmaka, akĩigua ka kũrĩ andũ matũraga moĩ gũtirĩ Ngai, niĩ ngĩũĩ kwĩ Ngai, na kũrĩa gĩthaka ndĩratũraga rĩ, Ngai ũcio akĩhotithĩtie kũmũhoya mũno na kũmũgoca mũno na kũmũinĩra nyĩmbo nyingĩ mũno na thaburi, akĩndeithĩtie nginya kũhota kũraga kĩana kĩa mũrũthi, ndarĩ ũndũ ũngĩonaga, akĩhotithĩtie nginya kũraga nduba. Maroiga gũti Daudi ndoragaga ngiri onaga tarĩ nduba nĩ mang'ũrĩ, gũtirĩ Ngai ĩ, ĩ nake ũrĩa ũrahotanĩire rĩrĩa ndĩroragire kĩana kĩa mũrũthi, Mwathani arogocwo, gũtirĩ Ngai ĩ, ĩ nake ũrĩa ũrahotanagĩra rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa rũru-inĩ, ũrĩa arenda kuga atĩa? Na no amenya, Bwana asifiwe sana, ahanaga imũndũ ici cia mũtitũ, nona imũndũ ici cinaga makara cia mũtitũ itikoragwo ci njega. Mwathani arogocwo. Na ciĩ maheni ũngĩaga gũciĩmenyerera nĩ ndĩranyitanĩte na kĩmwe na gĩkahenia. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ndacikire advice kũrĩ andũ amwe makoragwo me area-inĩ ĩyo ya forest. Na nĩ thengiũ mũno my uncle na thigari cigana ũna ũguo ngĩcika advice wĩ icio cia mũtitũ ciĩ maheni macio. No Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ndamwĩrire mũndũ ategagwo na kĩrĩa endete. Mũthuri ekũhũrĩra thimũ haha akanjĩra ĩhĩ bishop mwathani arogocwo. Ngakiuga amen. Ũrĩ oho na thayũ ĩ no mũratungata na Reverend Rachel? Ĩ no tũratungata. Niĩ na niĩ njĩtagwo ng'ania wa ng'ania ĩ na ngoragwo mũtitũ fulani ĩ na ndeciria atĩrĩrĩ heane mbaũ kanitha-inĩ cirute wĩra wa Ngai. Na agakĩndarĩra no ndathikĩrĩria ngoro ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩthirĩ ĩ mbaũ ĩ ĩ nĩ ciahingũrirwo nĩ thirikari. Ngakĩmwĩra nĩ sawa ĩ. Na akĩnjĩra ĩhĩ ona nĩ ngũkũhe marũa ma gũciruta gũkũ nĩ ciakwa. Nĩ niĩ njatũrithĩtie ndĩrenda kũ donate kanitha. Ĩ gĩthirĩ ngĩĩta kamũcemanio ngĩmenya nĩ ngwamba gũkinya ikinya rĩmwe. Tũikarĩte o hau nĩ ira ndakũhe ũhoro wa ira. Bishop tondũ Ngai atua kũhingũra njĩra ahingũraga njĩra nyingĩ rĩ mwathani arogocwo na akarikĩra mũno mũthuri ũcio. Hey, hallelujah. Ngona nginya ta ararĩra. Niĩ ndingĩhenio na ũndũ ũngĩ rekei ndĩmwĩre. Bwana asifiwe. Ona gũkũ mũtitũ ũyũ kũrĩ ona makara maingĩ mũno. Na tondũ no tũmenyaga nĩ mũthiaga mĩciĩ ya ciana cia ndigwa rĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kũndorete ũmũthĩ. We ndũkuona mahoya macokie. No nĩ tondũ wa discerning spirit, ndĩraigua ca. Ndĩroyaga thimũ ĩmwe igĩrĩ ithatũ ta nduĩrĩrie ũndũ mũna na mũna na mũna. Tondũ nĩ ndetio ngiri 43 ta nduĩrĩrie ũndũ mũna na mũna na mũna. Mũndũ wa mbere aranjĩra forest ũkĩrĩha kĩndũ nĩ kũrĩ till number ya government ũguo ndũkarĩhe cash ĩyo tũrekĩra X. Mwathani arogocwo hau tiho tuma. Ngai witũ no mwĩhokeku. Njĩra ĩrĩa ũgeragĩra ũguo Danieli oigire noguo erirwo. Njĩra ĩrĩa wabici ĩrĩa ĩ yaku nĩyo ũhenagĩrio. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na nĩ wega nĩ tondũ nginya wa andũ acio maratũhenia. Nĩ wega nĩ tondũ nginya wa andũ acio mbara ciũkĩte na mĩena yothe ũtegetwo na mĩena yothe. No Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mũtugi ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca iria ngoragwo nacio ndikoragwo niĩ ndutĩte handũ hangĩ. Ndĩcirutaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, mũkaruta magongona manyu, mũkaruta icunjĩ cianyu cia ikũmi, cikamanĩnjwo wega, ikandĩka andũ kanitha-inĩ, ikandĩka andũ studio ĩno, na ikaruta wĩra mũthaka mũno. Na gũtirĩ mũndũ umaga ũtungata-inĩ ũyũ arakarĩte andũ arĩa tũkoragwo tũkĩrutithania wĩra nao. Ngona andũ matirutĩte indo nyingĩ cia ciĩko cia tha. Ũgathiĩ nduka-inĩ, ta rĩu tuma na ũndũ mũnene mũno wa kũheana irio, na tũtitindaga ithuĩ rĩngĩ tũgĩtangatha kana tũkĩpost Facebook-inĩ, no nĩ tugagĩra haha, to twaga kũmwĩra tũgũkĩra ũ. Na rĩngĩ nĩ tũtengaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa indo iria iheanĩtwo mweri ũcio ũmwe. Tũkamenya mweri ũcio rĩ, nĩ kwanengeranwo ngiri 100, ngiri 10 ti citũ. Nĩ cia kũruta, kana gĩcunjĩ kĩigana ũna ti gitũ, nĩ gĩa kũruta wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Tondũ mbeca iria irutagwo kanitha-inĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone ikĩrĩa andũ na ikĩnina andũ, nĩ ikoragwo igaĩtwo. Na nĩ tũrĩmũthomithia ũrĩa ikoragwo igaĩtwo. Nĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa ciana cia ndigwa, nĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa athĩni a Ngai, nĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa atumia arĩa akũrũ. Na tũkĩongerera tuongagĩrĩra nĩ gũthiĩ tũthiaga an extra mile nĩgetha na inyuĩ mũkĩrathimwo nĩ Ngai na mũkorwo mũrĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ twahota ta rĩu ũmũthĩ ũira wa ma ona mũtikinyĩtie bando 5 cia mũtu, no nĩ twahota kũheana bando 100, nĩ twahota kũheana maguta rita nyingĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũheana na tũkarĩkia ũhoro ũyũ January 4. Hau nĩho tũhingagĩra failo ya, na tũtiheanaga atĩ tondũ nĩ December, ithuĩ twĩkaga ũguo mahinda marĩa maingĩ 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 Ngai atũhotithia. Mwathani arogocwo. Rĩu njiguĩte kwĩna makara moneka, na noguo ndĩramwĩrire makara nĩ mega ĩ, tondũ mĩciĩ ĩrĩa tũceraga rĩ, ĩ ya ciana cia ndigwa caitani kũu kwanja nĩ kwega mũno, ngagĩtara nĩ makara ngũnia oiga nĩ 58 ĩ, ndĩna mĩciĩ igana, ũkarora list-inĩ ũkamenya nĩ ũgũthiĩ ũhe mũndũ ngũnia igĩrĩ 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 igĩrĩ, no ngoro yakwa ĩranjĩra gĩthirĩ ĩ, Githĩ tiwe waragia ũhoro wa discerning spirit? Ĩ, ta thikĩrĩria mũgambo ũcio rĩera-inĩ. Oh, ndĩraũthikĩrĩria wega. Oh, na ndĩrawona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Rĩu ona tũkĩaria tũraragia nake ngĩenjoyaga. Tũrecara nĩ arega na mbia ĩ. Ĩ wa kanitha. Tondũ ngĩmũ rebuke tondũ okire harĩ we moko-inĩ maku, na to ũkorwo mũgambo ũcio ndĩraiguire na niĩ nĩ ũgũtũma honoke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo wĩra wa Ngai no nginya tũrute na no nginya tũkorwo twĩhokete Ngai. Marĩ o haha ũhoro-inĩ ĩno na nĩ mĩitũ nĩ mĩkora, ona inyuĩ no ĩmũiye no ĩkũmũbora, na matigũka metuĩte ũndũ ũngĩ tondũ nĩ moĩ mũndũ wa Ngai egũka ehumbe nguo ya Reverend Rachel, ehumbe nguo ya Bishop John Gĩthiri, ũguo nĩguo kũhenio. Mwathani arogocwo. No indo cianyu itikũhurunjũka na itikwanangwo nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ njũĩ arĩ o mĩtambo-inĩ na ndinamũhũrĩra kũmũria harĩ. Ngai mũrathime na ũrathime nginya bamĩrĩ yake, no mũkũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa maheni, ũmakũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa ũtunyani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ thengiũ tondũ moka kĩgongona-inĩ, na nĩ wega Ngai wa igũrũ tondũ wĩra ũcio rĩ, wĩra ũcio araruta ti wĩra mwega, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe. Kwanja ndĩracoka ndĩragĩkĩrwo nĩ most wanted criminal. Bwana asifiwe sana. Rĩu Ngai angĩkorwo nĩ aratũguũrĩria maũndũ ta macio, ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mwendaga tũrahe ciama irĩkũ cia Ngai? Nĩ ũnene ũrĩkũ ũngĩ wa Ngai ũkĩrĩte ũcio kwaga gũkorwo atĩ ciringi yaku ndĩnora na ndĩnarĩo nĩ tũrĩa nĩme, no nĩ ĩgũtagetetwo budget yuma yao ya 60,000 no ndĩnakinyanĩra. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũingĩre rĩu thĩinĩ wa Ezekiel. Ndĩrakũhe ũhoro wa mbica cia ira, ona korwo andũ akwa me haha no wone nginya marũa marĩa ndĩrandĩkĩirwo ma forest. We gũkũ Kenya gũtithakagwo, gũkũ gwĩtagwo Nairobi na kazi, wazee na kazi. Ngai amũrathime. Hĩndĩ ĩyo naguo rĩ, ũrahenio rĩ, nĩguo ũranyita riboti bishop kana karĩa ũrahoeire rĩ nĩ karahonire, mũthuri ũrĩa ũrahoeire rĩ tũrakwĩrĩte atĩ nĩ arekĩte operation ya mũgongo rĩ, Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha, rĩu nĩ arahota gũikara thĩ na nĩ arahota gũkinyũkia. Ira ndanyita maũira maingĩ nginya njũragia Mwathani ĩkorutaga wĩra atĩa Ngai. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga mũtigatũkue tũrĩ andũ special. Ririkana tũrĩ andũ, na ririkana nĩ tha cia Ngai, ona gũkorwo tũrĩ hau tũrĩ nĩ tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ ũhoro mũritũ mũno na no ũkuona ũhoro ũcio, na nĩ tũrarĩtie na nginya na my manager na ngamwĩra na tũkerana, ngamwĩra ai aca, no Ngai no mũtuge. Ona Reverend Rachel no ararĩ involved ũhoro-inĩ ũcio. Ndamwĩra ai mwarĩ wa ithe witũ, ke tweterere Jehova tũtegũthethũka. Rĩera rĩraria rĩkoiga atĩa? Igũrũ rĩrĩ rĩa Ngai rĩroiga atĩa ũhoro-inĩ wa maũndũ maya? Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai nĩ agũteithie. Na rekei ndĩmwĩre, roho wa gũkũrana ũkũranaga nginya ũrĩa ũretua mwarĩ kana mũrũ wa ithe wanyu na tiwe. Na hau nĩho tũhĩtanagĩria na ahunjia aingĩ, hau nĩho tũhĩtanagĩria. Ũkaiguiga mũgambo na aria kiugo, ũkaũthikĩrĩria rĩera-inĩ, ũkamenya rĩera rĩrĩ to rĩera nĩ original. Ũthikĩrĩrie mũno, rĩera rĩrĩ tũhũthagĩra nĩ original, tiga rĩtuĩkaga contaminated na gũkũ industrial na kũrĩa kũngĩ rĩ, rĩkoragwo rĩrĩ original okorwo ndũrĩ wamenya. Mwathani, rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku, rĩroiga atĩa rĩu? Rĩgakwĩra ũcio ti witũ. Ona araika Ngai matakũguũrĩirie, no Ngai nĩ egũtũkũria na nĩ egũtũkinyia level-inĩ ĩyo maũndũ-inĩ mothe. Ĩkamatharirie mess, no itingĩthario nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega gũtwaranaga na Ngai tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ o hĩndĩ ĩngĩ ningĩ twerĩgĩte kumagara na Reverend Rachel o harĩa Barclays Plaza, arĩa moĩ Barclays Plaza harĩa Loiter House, rĩu twĩ Nairobi, na ngĩmwĩra reke tũpaki haha ĩ, nyambe nguthũke handũ harĩ na hau, na handũ hatũtinde tũgĩthiĩ rĩ, we njeterera haha. Hokire imũndũ ndungu ciĩna thuti na tai cikĩmũgũtha, we Nĩ ũretwo nĩ bishofu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Caitani nĩ mũkĩgu. No nĩ marakũmenya, nĩ ũretwo nĩ bishop. Githĩ ũcio ti bishop Gĩthirĩ? Ĩĩ nĩwe. Nĩ ũretwo reverend, nĩ ũretwo harĩa nĩ bishop. Mũtumia wakwa rĩ, agĩkorwo aigĩrĩire thimũ haha na kĩbeti. Agĩthiĩ kuma rĩ, andũ erĩ makĩhĩtũka makĩona ĩyo nĩ mĩkora na ĩrũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩa akĩmwĩra mũtikũiya mũtungatĩri tũkĩonaga nake akoretwo arĩrio nĩ roho wa Ngai aya nĩ aici agĩthiĩ kũnyita thimũ athengie na acige haha ngari-inĩ thĩ rĩ andũ angĩ rĩu nĩ mũtumia na arũme erĩ na mũtumia rĩ nĩwona commotion ĩyo nĩ ĩgũkorwo hagĩkinya arũme angĩ atungu kũmakĩra ai nĩ mũiyĩte Nairobi ĩno mĩaka mĩingĩ no mũtikũiya thimũ iria tũhoyagĩrwo nacio Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ andũ marakũmenya wega mũno na makamwĩta wega reverend onawe wĩtĩtwo reverend Nairobi githĩ ndũgũkiuga ai na rĩtwa rĩu rĩ igũrũ na ũiguĩte atĩrĩrĩ nĩ ũrarĩrio harĩa nĩ bishop mũthuri waku Caitani ta rekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe na mũtikae kũngua ũndũ ndũngĩtoria caitani we niĩ ndingĩtoria caitani atoragio nĩ roho mũtheru Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩo matoragia caitani ti ithuĩ niĩ ndĩ gĩthirĩ ndingĩhota we ũrĩ ũguo rĩ Beatrice Ngũgĩ Janet Mbogo Susan Waithera mũtingĩtoria caitani mũtingĩmũtoria tũtoragia nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu mwathani arogocwo Ngai agakũgitĩra Ngai agakũhotanĩra nĩkĩo wonaga ti wega kuma njĩra-inĩ cia Ngai mwathani arogocwo na nĩ wega mũno tũgĩe na roho wa gũkũrana ona no njĩrĩgĩte kũingĩra haha TRM ũndũ ndaigaga kari hagĩkorwo naho nĩ harĩ na ũici wa ngari mũno ona harĩa Mountain Mall hĩ ngĩthiũrũrũkĩrio ngĩoya thimũ hĩndĩ mathiũrũrũkĩrie matiramenya nĩ ndona ũcio arũgama kona ũcio kona ũcio kona ĩyo na mareka ũguo hello ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maiyaga ngari gũkũ ĩ ndĩrenda nyone ũrĩa marenda gwĩka we ihenya rĩrĩa rĩarĩ kũu na ngĩingĩra kũrĩa ndathiaga ona ndiatigire gũthiĩ kũrĩa ndathiaga atakĩrĩ niĩ ingĩmĩrangĩra ti niĩ ingĩhota kũmĩrangĩra moririe atĩrĩ ũyũ nũ watũmenya ũyũ nĩ CID ũyũ no nginya akorwo nĩ mũthigari mũnene na nĩ arĩa tũtoaine nao halo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa maiyaga ngari gũkũ ĩ ndĩrenda nyone ũrĩa megwĩka nĩ ngũkũhũrĩra na ngĩingĩra na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkinyĩte hau nĩguo nderaga Reverend Rachel akĩnjĩra ndwacokire ngĩmwĩra ndingĩcoka ndariboti rĩera rĩa kĩigua ngari ya mũndũ yao nĩ gũkire kũiywo nĩ ĩbangĩirwo akĩrĩ o nginya araika igũrũ matũmwo moke marangĩre ti wĩra wakwa kwĩgitĩra reke igũrũ rĩngitĩre mwathani arogocwo tũtingĩhota nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo tũkona nĩgetha ona rĩrĩa tũrũgamĩte haha kũhunjia kana ona rĩrĩa tũikarĩte thĩ haha tũkamenyaga Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wa ma na ti kuga tũtigeragĩra maũndũ-inĩ ta marĩa mũgeragĩra no tũgeragĩra ũkaguthwo kĩbeti ũgakorwo nĩ ũkũrutĩte mbeca kĩbeti-inĩ ũgacikia kamũhuko kaha getagwo kabangue njĩragwo nĩ Josephine Wanjoya getagwo kabangue na mĩrĩgĩtagia gata kabangue githĩ tiguo mũgetaga mĩrĩtarĩ na Benedita Ndego kĩbeti gĩgakorwo gĩtiuma kĩndũ na he ũira ũcio twarutĩirwo nĩ mũtumia kũrĩa Kawangware aguthĩtwo kĩbeti na kiumia kĩu twakoretwo tũkĩhoera Ngai arangĩre indo citũ harĩ na ciringi ngiri mbeca ndirarikana nĩ mbeca cigana ndikae kwaria maheni acikĩtie Bibilia-inĩ agaikia mbagi mũici rĩrĩa athire akĩrora akĩona nĩ mbagi nĩ nĩ Bible ĩho na mbeca ci Bible-inĩ acokeirie mũtumia oya icio tũtiaga tũtikwenda gũkua ihinda ritũ rĩtarĩ ikinyu na nĩ ũira tondũ andũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũma mabarie ũira wa kũhonio tu nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai atũrũagĩrĩra na Ngai atũhotanagĩra thĩinĩ wamo mwathani arogocwo mũno ona harĩa tuma ũmũthĩ he mũndũ gũcokerithĩtie mũtu atĩ ndioete madama nĩ woire na woire watema ihenya na wĩkĩrire karatathi ka mburu we nĩ nguonire na matinoya no reke ngĩiganĩre tu na nĩ mũtumia Arenda gũka kuoya mũtu maita merĩ. Waki? Ndũreke arĩa matarĩ naguo marĩe. Rĩu tondũ ona njikarĩte hau ũguo ageciria ta itaramenyania. Ngai no mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel ĩmwe, tondũ mathaa maitũ no magĩthiĩ mũno na mathiĩ hena gĩtũmi nĩgetha ũigue maũndũ macio. Ezekiel wa mbere inya kwambĩrĩria ithano. Na rĩrĩ, ngĩgĩcũthĩrĩria ngĩona rũhuho rwa kĩhuhũkanio rumĩte na mwena wa gathigathini, naruo rũkĩrehe itu inene mũno rĩiyũrĩte mwaki, naguo mwaki ũcio nĩ kũrĩrĩmbũka warĩrĩmbũkaga, na ũtheri ũkoima thĩinĩ waguo ũtunĩhĩte ta ũũkĩ wa ngoma, naguo ũtheri ũcio uumĩte mwaki-inĩ ũcio ũkarigicĩria itu mĩena yothe. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwaririkana hau nĩ tũrahutĩtie? No harĩa tũrekĩrire star nĩ harĩa harĩ ũkĩ wa ngoma, tondũ nĩ ngũkuonia harĩa hangĩ tũkũingĩra tũũkore nĩgetha ũtaũkwo. Ona ndũgũtinda ũkĩenda gũtaũrĩrwo nĩ mũndũ. Ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya iria i muoyo. Haha nĩho ũhoro ũrarĩ. Ciũmbe inya iria i muoyo. Na harĩa ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, igũrũ rĩkĩemũka. Ũguo nĩ igũrũ rĩemũkire. Na wĩtĩkie nĩ igũrũ rĩemũkire tondũ kiugo kĩa Ngai kĩaragia ma-rĩ, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtheru-rĩ, na ũnyite ũhoro ũyũ ũkĩririkana twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũgwanja-rĩ, na nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria, na tũkũrĩkĩrĩria rĩngĩ hihi na ibuku rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli-rĩ, na ndĩrakwa hena mabuku matatũ ngwĩciria nĩ ũraririkana nĩ marĩkũ na marĩkũ, mũnyandĩkĩre hau marĩa tũraigire tũige kando. Tũramaiga thitoo handũ cerobu-inĩ handũ safe. Na ndĩrakwĩra ihinda nĩ rĩgũkinya ngwĩre ruta ibuku rĩrĩa twaigire cerobu-inĩ na cerobu number 1 ũrĩhangĩre haha. Ruta ibuku rĩrĩa twakwĩrire twarĩkanĩire mararĩ merĩ no haragĩa na mũgendi wa gatatũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha na nĩ Ngai ũtũhotanagĩra. Taingĩra lebo-inĩ ya mũndũ ũyũ gwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli akĩona igũrũ rĩemũkĩte. Haleluya! Kuona igũrũ rĩemũkĩte kwĩ mũndũ ũyũ, atĩ kĩrĩa ambire kuona nĩ kĩ? Nĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Nĩonire ciũmbe ici inya irĩ muoyo, tondũ ũngĩona kĩndũ kĩhingũkĩte thĩinĩ nĩ ũkuona wega kĩrĩa gĩkuo. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya haha atumia na mũtikae kũmena tondũ nĩ ndĩmwendete, mĩciĩ ĩno ĩkoragwo ĩ mĩirige mũno na gũkũ icagi-inĩ rĩ, ũkoraga andũ arĩa marũthagĩrĩria nĩ a? Nĩ atumia na ihĩ, ũkona mũndũ arainama ũguo kũrora na kũu thĩinĩ nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ mendaga kuona. Ona ũkona akĩhĩtũka eka, ndiũĩ nĩkĩ arenda kuona. Na ũguo mũndũ ũyũ ndatindire akĩinamĩrĩra, igũrũ rĩemũkire akĩona thĩinĩ ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. Mwathani arogocwo. Yes, Ezra, Psalm and Luke. Ezra ĩmwe ĩmwe, Psalms 90, Mwathani arogocwo, na Luke ĩmwe. Ngwĩciria nĩ mwaririkana hau, na Ngai amũrathime. Na o ũguo mũtagĩaga na kĩriganĩro kĩa mabuku, twamathoma tũkamanyita, tũkamameria, magaikara nda-inĩ citũ, ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, thakame-inĩ itũ. Ũkiumagara ũguo ũrathiĩ na kiugo, ũra digest kiugo, ũrarĩa kiugo. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ na ũhotani mũingĩ mũno mũno wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya iria i muoyo. Bwana asifiwe. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Haiya, ta thikĩrĩria. Nĩanjia kũheana ũhoro wa ciũmbe icio inya i muoyo, mũhianĩre wacio, ũrĩa cionekaga ihana nĩ ũũ. Mwathani arogocwo. Hakuhĩ athecwo ritho agĩcũthia. Ĩĩ, nĩguo nĩ ũkoraga mũno makĩinamĩrĩra mũno magĩcũthia. Andũ a Ngai matistrainaga. Matirabatara ũndũ ũngĩ, nĩ igũrũ rĩkemũka nĩ tondũ wao. Na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ezekieli nĩ ona kĩhuhũkanio kĩnene kĩa rũhuho rumĩte na kũrĩa gathigathini. Na maũndũ marĩa rũhuho rũrũ rũkuĩte rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩ, nĩ mwaki mũnene. Itu rĩrĩ rĩna mwaki, rũhuho rũrũ, Na mwaki ũcio ũrigicĩirie mĩena yothe, na nĩ gũka rũroka, nĩ gũthiĩ rũrathiĩ, no thĩinĩ wa hau, tondũ igũrũ rĩrĩa rĩonete rũhuho rũrĩa ruonete rwĩ thĩinĩ wa haha rĩemũkĩte igũrũ, acũthĩrĩrie kĩona ciũmbe inya iria i muoyo. Na nĩ arenda ha gũtũtarĩria atĩrĩrĩ, ũigue wega na ũthikĩrĩrie mũno, na mwarĩ wa Ithe witũ, na wĩtĩkie Ngai. Ngai ũrĩa twendete nĩ mũnene, na Ngai ũtũrekagĩre tu, no tũririkanage na ũrekagĩre nginya na andũ arĩa matwĩhagia, tondũ wendi witũ nĩ tũkona Ngai ithuothe. Mwathani arogocwo. Naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ hau takururĩra. Mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Mũhianĩre wa ciũmbe icio inya iria i muoyo-rĩ, mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Haha ta kururĩra, na niĩ nĩ rĩa kerĩ gũkururĩra, rĩu nĩ mbairũ tofauti. Ngai, Mwathani arogocwo. Na haha tũkĩhoya ũririkane tugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24. Na nĩ tũgũtaũkwo mũno nĩ ũhoro wa ciũmbe ici inya iria i muoyo na athuri acio 24. To rĩu rĩ, rekei ndĩmwĩre, nĩ twaingĩra ũthamaki-inĩ thĩinĩ kiugo-inĩ gĩkĩ. Tũrĩ ũthamaki-inĩ thĩinĩ, ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ wambĩrĩria kuonio andũ a Ngai aya metagwo a Ezekieli. Na Ezekieli ũyũ ndarĩ kuo, nĩ ithuĩ twĩ kuo ũmũthĩ. Ka Ngai atangĩreka tũtaũkwo, tondũ kĩrĩa tũrabatara ithuĩ rĩ, nĩ roho wa gũkũrana na roho wa gũtaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Ariũ na arĩ Ithe witũ, tũheo roho wa gũtaũkwo, tũtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya, maandĩko maya. Ngai atũhe roho wa ũũgĩ maandĩko-inĩ maya, tũcaũke ngoro toguo Danieli acaũkĩte ngoro na akarutĩrwo ũira nĩ nyina wa mũthamaki wetagwo Belishazaru, mũka wa mũthamaki wetagwo Nebukadinesaru. Hũthagĩra marĩtwa macio nĩgetha ũkanyita, ndũgatinde ũkĩũria no watwarĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũhoro, kana mũthamaki Belishazaru arutire ũhoro wa Danieli kũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ, mũhianĩre wacio ciothe watariĩ ta wa mũndũ. Ta thikĩrĩria kamũnini ga gatandatũ. Ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana o na mathagu mana. Rĩu haha nĩho andũ metigagĩra, tondũ rĩu ona ũngĩona, hũthĩra ciugo ici nĩgetha tũtaũkwo, ũngĩona ciana iria iciaragwo inyitanĩte either mũgongo, ciĩtagwo conjoined, mahatha marĩa makoragwo maciarĩtwo makanyitana mwĩrĩ, nĩ wĩtigagĩra. Ũngĩona mwana waciarwo ũndũ funny, anyitanĩte ũthiũ wa mwanake na wa mũirĩtu kana mũtwe, nĩ wĩtigagĩra. Na nĩ tũrĩthoma, ta thikĩrĩria ngwĩre, ariũ na arĩ Ithe witũ, Ngai nĩ egũtũhe ihinda na nĩ egũtwĩtĩkĩria, tondũ nĩ tũrĩthoma ũhoro wa ciana icio na tũtaũkwo, na tũmenye ikoragwo na ũrutani ũrĩkũ. Bwana asifiwe. Na nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mũirĩtu kwa mũirĩtu, kana nĩ mwanake kwa mwanake. No ũgakoraga andũ acio nĩ maragerera rejection na mathĩna maingĩ mũno. Thĩ ĩno ya Ngai ti itũ. Bwana asifiwe. Mothiũ mana ona mathagu mana. Mothiũ mana tatara rĩu niĩ ũkĩnyona haha na mothiũ mana, ndũgwĩtigĩra, githĩ ndũkũmaka? Haha nĩho mwaragia, mũkaria ũhoro wa guoya, tiga gwĩtigĩra. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, twĩ thĩiniĩ mũno wa ũthamaki wa baba. Nĩ gũthoma tũrathoma. Na ithuĩ rĩ, ndakwĩrire atĩrĩrĩ, anabii aya rĩ, ũyũ rĩ, nĩ kuonio onio igũrũ rĩemũkĩte, onio thĩiniĩ. Jeremia nake ndamũtarĩirie atĩa? Danieli nake nĩ gũkoma akarota, tondũ gĩkĩ nĩ kĩroto kĩa Danieli, na akona kĩoneki. Bwana asifiwe. Kĩoneki na kĩroto. Nake Johana rĩ, nĩ kũguũrĩrio, akaguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩothe rĩhana. No riboti nĩ ĩno, riboti nĩ ĩmwe, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩwona nake Ezekieli nĩ kuona nĩ igũrũ rĩemũkĩte. Haleluya. Na ithuĩ rĩ, tũhoe Ngai atũhe roho mũtheru, atũthomithie na atũrute, tondũ nĩkĩo twatigĩirwo roho mũtheru, atũthomithie na atũrute, tondũ ithuĩ twaya, ithuĩ ndiroiga maũndũ macio matitũkinyagĩrĩra, ũnyite wega na ũnyite na njĩra njega. Ithuĩ tũgũkorwo tũtikuona cioneki ta ithi cionagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na ti kuga tũtirotaga, nĩ tũrotaga. Ithuĩ twaya kwaga gũtaũkĩrwo wega kana kũrota iroto icio na cioneki icio, twahota kwaga kũguũrĩrio wega ta ũrĩa Johana aguũrĩirio, twahota kwaga kuona igũrũ rĩamũkĩte ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli onire igũrũ rĩamũkĩte. Bwana asifiwe. Na twĩkuo thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai, kũgerera roho-inĩ wa ũũgĩ, Ngai nĩ arĩguũragia maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno. Kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, agĩtũthomithia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nĩ tũkũgĩa na ũũgĩ wa matu-inĩ ũrĩa gũtariĩ. Na ndiroiga atĩ iroto iria mũrotaga nĩ cia tũhũ, ĩhĩ we, nĩgetha mũtikae gũtaũra ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Nĩ gũkuonia ndĩrakuonia ũhoro wa anabii ũrĩa mathiaga mabangĩtwo na ũrĩa mathiaga marutĩte wĩra. Ta rĩu niĩ ũrĩa ingĩtarĩria ũhoro wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka gũtarĩria, atarĩrie wega mũno, ona niĩ ngamakaga ngarigwo wao. You see? Ĩni. Na ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno, na ũndũ very sweet. Ũkĩũthikĩria nginya ũgokagĩrĩria gĩtĩ. Nĩ ũrĩ ũraigua mũndũ ũcio ataũrire, aririe kiugo gĩkĩ kĩna ũũgĩ wa Ngai. Kĩrĩa kĩrabatara no connection, no connection ũmenye kana mũndũ ũcio thĩinĩ wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Wataũkwo na wamenya rĩu ũkamũthikĩrĩria. Na nĩ twakwĩrire kwĩ hĩndĩ twathire harĩa Gĩthũrai 44, thoko ya 44. Ũgathikĩrĩria mũndũ ũrahunjia harĩa, ũga connect, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Ũkaigua ũngĩ ũkamenya mũndũ ũcio nĩ arahunjia ĩ, na ndatũthũire mũndũ ũratũgweta ĩ, githĩ tiguo Jesũ oigire, no nĩ tũmaĩ aretha twa kũnyua. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩa angĩ mokĩte o hau mũrango wa njatha-inĩ, o hau mũrango wa njatha-inĩ, ndĩ kũu thĩinĩ, o hau gate-inĩ arĩa moĩ njatha-inĩ, magĩkĩra ikero ciao ho kũhunjia. Andũ a itũũra rĩu mokaga kuona rĩrĩ, ũrĩa bishop egwĩka. Hĩ, ageni we mokĩte kũhunjĩria kwanja kanitha-inĩ, githĩ ti marakara, githĩ ti ta ũrĩa wonaga hũka na andũ arĩa mendagia indo icio cia mĩarĩro. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũgitagĩre ihenya-inĩ rĩrĩa mũkoragwo thĩinĩ warĩo. Na nĩ maandĩko, Mwathani arogocwo. Ũrendia gĩtheri thĩinĩ, nake nĩoka gĩake na kabakũri haha, bakũri 10 gĩtheri ya 10, na harĩa thĩinĩ ũrenderio 30 kĩa mũkawa ũikarĩte ũkũ decide kũrĩa gĩkĩ kĩa raithi ũthiĩ ũkĩrĩaga. Nake agĩũka mũtungatĩri. Ĩĩ, andũ itũra rĩu rĩothe rĩu ona mokaga tondũ nĩ mamenyete nĩ ndaingĩra, mokaga kuona ũrĩa ngwĩka. Nitafanya nini? No ngiuma ũguo ngĩthikĩrĩria, tondũ mahunjagia marũgamĩte kiugo kĩa Ngai. Ngĩthikĩrĩria ngĩigua nĩ twa connect rĩera-inĩ, no ndiendire mamenye nĩ twa connect rĩera-inĩ tondũ wa kwĩhitha maũndũ merĩ matatũ. Ngĩra pastor wĩtagwo Pastor Kamau, coka kanitha, ke tũcoke kanitha. Ruta maĩ ma kũnyua, maĩ mahehu, ũhe andũ aya, na ũmaigĩre itĩ cia gũikarĩra makĩhunjia Ngai. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo twekire. Makĩheo maĩ ma kũnyua, kwanja mahehu. O mũndũ maĩ make make make, na makĩheo gĩtĩ gĩa gũikarĩra na handũ ha kũigĩrĩra Bibilia. No ndiamerire ũndũ. Hunjiai kiugo. Ngoro yakwa ĩkĩmera hunjiai kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ Ngai mũtũra muoyo mũrahunjia. Na nĩ kũrĩ mokire kũhoya thitima ngĩmoima. No othe no kiugo kĩa Ngai marahu. No nĩ kũrĩ angĩ maraheo. Na, na ti atĩ nĩ tondũ atĩ nĩ ndĩmoĩ ndirĩ ndamona ona ndĩ ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa roho mũtheru. Bwana asifiwe. Nĩ tũrabatarania roho ũyũ wa ũũgĩ nĩgetha ũkamenya ũthamaki witũ ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Na tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩruta ũũgĩ ũyũ tiga harĩ roho mũtheru wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩũruta. Na manengerwo maĩ, nĩ ndirikanaga atungatĩri acio nĩ manyotete mũno na kwarĩ riũa ihiũ mũno, riũa ihiũ mũno, riũa ihiũ. Manyuire makĩndora, matiaririe. Mũndũ wa Ngai rĩngĩ ona nĩ aremagwo nĩ gũkwĩra nĩ thengiũ, na ti kuga nĩ ũru kuga thank you. Ona inyuĩ no kũrĩ igongona ũngĩruta, ngakwĩra tu sawa, thank you. Mwathani arogocwo. No andũ aingĩ nĩ mendaga confirmation. Ngĩkena mũno na ũhoro ũcio ngĩigua nĩ wanjaũka. Marĩkia rĩ, magĩkorwo nĩ gũtũmwo megũtũmĩtwo hau. Na ngwĩraga maũndũ mangĩ monekaga rĩ, tiwe ũkoragwo wĩ kĩgeranio-inĩ, ona ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩ kĩgeranio-inĩ. Na nĩ wega kũgeragia mũno kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ wega mũno kũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai. Tondũ andũ aingĩ nĩ magũaga mũno mũno kĩgeranio kĩa Ngai. Na andũ arĩa mahĩtũka kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngenaga mũno. Ũkamenya ũcio nĩ ahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai, ũcio nĩ ahĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai, ũcio nĩ ahĩtũka, ũcio nĩ agũa. Rĩu ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe. Na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Ta reke tũcokere kamũraini ga gatano. Ona ningĩ kũu thĩinĩ warĩo gũkiumĩra mĩhianĩre ya ciũmbe inya irĩ muoyo thĩinĩ wa itu-inĩ rĩu, naguo ũrĩa cionagwo ihana nĩ ũũ. Nĩ ũrathikĩrĩria? Mũhianĩre wacio wothe watariĩ ta wa mũndũ. Mũhianĩre wacio wothe, ciũmbe icio inya iria i muoyo. Na haha ngũrute rĩ, haha ngũrute, ndũkoigage nyamũ iria inya i muoyo. Maandĩko maragia ũhoro wa ciũmbe, ciũmbe. Nĩ kũrĩ na andũ ũiguaga rĩngĩ mũndũ akĩhoya, Ngai tweyohithania na thamaki wa matu-inĩ, hamwe na nyamũ inya iria i muoyo. Aca, nĩ ciũmbe. We! Ngwĩciria Ezekieli tondũ nĩwe wonire ũrĩa ihana, aiguaga ta angĩkũgũtha rũhĩa harĩa ũrĩ. Nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, na nĩcio tũratarĩrio ũhoro wacio, atĩ mũhianĩre wacio wothe watariĩ ta wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ningĩ nyamũ o yothe yacio ĩkagĩa na mothiũ mana o na mathagu mana. Hau nĩho tũkinyĩte, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe. Ta thikĩrĩria ũhoro wa magũrũ macio. Na ũhoro wa magũrũ maya-rĩ, nĩ tũgũthoma ũhoro wa magũrũ ma gĩtĩ kĩa Jehova. Na ndiramenya kana nĩ ũkũnyitana wega haha, ndiraririkana wega ũrĩa thomete, no with time nĩ ngũririkana. Namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki, namo makinya ma magũrũ macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Ĩ nĩ ndaririkana nĩ ndamwĩrĩte nĩ tũgũthoma ũhoro wa gĩcango gĩthũĩtwo mũno, na gĩcango gĩkĩ gĩthũĩtwo mũno rĩ, ũririkane nĩ mũhianĩro ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru ataũrĩirwo ũhoro wa kĩroto kĩaguo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli I mean, sorry, mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru arotire, agĩcokanĩrĩria andũ arĩa othe ogĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni, makĩremwo nĩ gũtaũra kĩroto kĩu, makĩremwo nĩ kũmenya ũrĩa arotete. Na harĩ haritũ ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ haha andũ aingĩ matinyitaga na maka understand. Nĩ ndakoma na nĩ ndarota ndĩ niĩ Bishop John Gĩthirĩ na nĩ ndokĩra. Ndĩrabatara mũndũ ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ngũkomete ndarota atĩa? Ũyũ mũthamaki arĩ mũrũrũ. Na ũhe rĩrĩ ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩkĩo ũiguaga nĩ ũtaũri wa kĩroto kĩu. Ũrĩa ndotete na ũtaũri wa kĩroto kĩrĩkũ? Othe makĩrigwo. Ta njĩra mũndũ ũkomete ta rĩu mũkomete ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ seriously. Mwĩtĩkie andũ a Ngai nĩ tũkoragwo na mawĩra maritũ. Mere Veronica ta njĩra ũhoro wa ma atĩrĩrĩ, na Peter Njoroge mũnjĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrota ingĩmenya atĩ ũrĩa ũrotire. Githĩ ti kũnjĩra ũnjĩraga niĩ ndotire ũndũ mũna na mũna na mũna, nyonire ũndũ mũna na mũna, na hĩndĩ ĩyo ngĩona ũndũ ũcio rĩ, ndiuma toro. Nebukadinesaru arenda erwo ũrĩa arotire na ataũrĩrwo kĩroto kĩu ũrĩa gĩtariĩ. Na tiga nĩ hinya wa hitho ya mahoya kũgerera harĩ mũrũ wa ithe witũ Danieli, ndungata ya Ngai, Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai, gĩkuũ nĩ gĩatuĩtwo atĩ andũ acio ogĩ othe nĩ mekũninwo. No rĩrĩa hagĩire mũndũ wa nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ akĩigua ũhoro ũcio, akĩmenya nĩ na nĩ kũnjĩra mũndũ ũcio etagwo atĩa, nĩ ngũkinyĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũhoro, thiĩ ndĩmwĩre andũ arĩa ogĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ maracario nĩ mũthamaki nĩgetha amanine na amorage, tondũ nĩ maremetwo nĩ kũmwĩra ũrĩa arotete na makaga kũmũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Mwathani arogocwo. Ona we Danieli nĩ ũrethwo. Nyona arabu nyona tarĩ mũndũ iria iheaga mũndũ ũhoro ũndũ bani. We mwĩhairũ. Andũ aya mwĩtuaga mũrĩ athomu ndiũĩ ũrĩa mũgwĩka rĩu. Nĩkĩ? Mũthamaki aroigire mũkũragwo inyuothe, mũtirĩ ho, thiĩi. No andũ andũ maheanaga ũhoro, tũrathoma thĩinĩ wa Ezekiel, tũrathoma thĩinĩ wa Ezekiel, Anicia Njerũ. Ezekiel we mwene rĩu twĩ kamũraini ga gatano, nĩ harĩa tũthiaga rĩngĩ tũgakĩringithania maũndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora andũ a gũkũhe ũhoro ũguo, na andũ acio makoragwo marĩ andũ oru ĩ. Ũgakora rĩngĩ nĩ mũndũ woka atũmwo akwĩre atĩrĩrĩ, kwanyu nĩ kuonekaga thĩna ĩ, your brother nĩ ahurũka. We, ndatũmwo ngwĩre atĩrĩrĩ, your brother ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mũrendanĩte nĩ akua. Ĩĩ nĩ akua, rĩu kĩmenyei ũrĩa mũgwĩka na mũmenye mathiko nĩ marĩ. Andũ acio matũmagwo ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũritũ. Ona nĩ kũrĩ mokaga magakwĩra, we, ũhoro waku, mũrĩ o kuo, rũraya kũhana atĩa? Na niĩ ndona ka nĩ ngũhota gũkinya riboti wega ĩ, mamu wanyu nĩ akua na akuĩte thaa icio na tũtimũtwarĩte mocarĩ. Ngai. Ũkaigua wa maka riboti ici, na nĩkĩo gĩatũmire na hau no tũrĩaria tondũ ũhoro ũcio ũrĩ o kĩrĩa-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩkĩo gĩatũmire andũ aya maherithio, arĩa makinyĩirie mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ũhoro. Nĩ maherithirio. Ayubu, we Ayubu, mũthee, mzae, ng'ombe ciaku iria ikoragwo kũrĩa rũru rĩ, nĩ ciathira. Tiga nĩ Ayubu arũthagĩrĩria koiga nĩ kaba ng'ombe cinjũre, no ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro. Angĩakuĩrĩire hau, akiuma ũguo ũyũ ũngĩ agoka. Ayubu, ndĩramũhe ũhoro ũcio nĩgetha ũnyite ũhoro wa andũ acio maretwo direct reporters. Nĩ James Gachece. He, Ayubu we ndiramenya ũrĩa wĩkanĩte na Ngai Ayubu. Ĩ nĩ ũĩ mwaki wa Ngai woka wacina ciana ciaku ciothe. Ayubu akarorwo na igũrũ. Andũ acio nĩ andũ oru. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ makinyagia riboti. Na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa reporters, tuone nĩ aya maripotaga maũndũ na arĩa makoragwo marĩ haha. Nĩ ngwenda ũnyite mũno na ũtaũkwo mũno, arĩa makoragwo me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki makaiyĩra andũ a Ngai thiri na makamakinyĩria riboti ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe. Nĩ tũrĩmenya kana nĩ kũrĩ marĩhagwo, irĩhi rĩao rĩhana atĩa, kana angĩ nĩ kũninwo maninagwo, tutajua. Tondũ mũndũ wa Ngai akĩiyĩrwo thiri, ta rĩu taririkana mũndũ wa thiri akĩra Jesu atĩrĩrĩ, "We mũrutani, Herode rĩ nĩ aracaria kũrage." Ehĩtĩte akoiga, "Uma gũkũ, tondũ Herode nĩ aragũcaria kũrage." Githĩ ndarĩ harĩa kitchen cabinet-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Herode? Akĩmenya niĩ mũrutani ndekũragwo ngĩonaga. Agĩũka na haha thutha akĩmwĩra, "Thiĩ wĩre mbwa ĩyo ndĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ 3." Githĩ rĩu mũndũ ũcio akinyĩria Jesu riboti? Yes. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩrĩ ho na nĩ kũrĩ kũndũ ũkinyagia riboti gũgakorwo nĩ kĩrumi. Ũguo makorwo marĩ maũndũ merĩ, tondũ ũcio nĩ kanitha ũngĩ wa mwanya. Haleluya! Ui, Ngai kinyanĩria maũndũ maya, tũmathome mothe, tũmamenye. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, ona mwĩke maũndũ mega. Ta rĩu korwo nĩ tene rĩ, ithuothe tũngĩtiga nĩ harĩa kwaganirwo mũno rĩ, ithuothe tũngĩrĩ rĩu na mathĩgĩ tũgĩthiĩ kanitha-inĩ tũkĩinaga mũrekio maikarĩte thĩ ũtukũ, arĩithi a mbũri, mũrekio wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene, tigai guoya, nĩoigire, mamba kũmakama, ndĩna ũhoro mũnene naguo nĩ mwega atĩa. Nĩ riboti yarehwo, naigua nĩ riboti yarehwo, nĩ aciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ, nĩ aciarĩtwo kwa Daudi, nake nĩwe Kristo. Kana tiguo tũngĩraina, andũ a Ngai? Mũrekio arĩkia kwaria, akĩona igũrũ arekio a Ngai gĩtutu makĩina ruru, nĩ aciarĩtwo ũmũthĩ mũkũ. Ũguo nĩguo twacinaga. Bwana asifiwe. Na Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, kanitha nĩ wakoragwo ũtatukanĩte na andũ magakoragwo marĩ akenu mũno. Andũ macindanaga, "Kwanyu nĩ kũrĩ mũrekio? Kwanyu nĩ kũrĩ mũrekio?" Na nĩ wamenya andũ matiakoragwo matetera-inĩ, nĩ kũrĩ mũrekio ũkire kũrekia riboti ya atĩ Jesu nĩ mũciare, tondũ mĩciĩ gũtiatigagwo andũ nginya kanitha, nginya athuri arĩa matathiaga kanitha, hĩndĩ ĩrĩa mũrekio nĩ yakũrũgia mwaka wakoraga nĩ mathiĩ, tondũ nĩ kũrĩ na mũrekio ũroka kũrehe riboti. Na gwathahĩire harĩa kĩgongona-inĩ andũ kwaga gũkũrana. Ngai nĩ tũkorio arĩithi, tondũ kwĩ mbeũ tũtahandire hĩndĩ ĩyo kwahanaga ũguo, ĩbatiĩ gũkorwo ĩmerete ona ũmũthĩ. Tiga nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũnyitĩrĩra kĩgongona, kĩngĩaharaganire tene, tondũ nĩ tuoimĩrĩire harĩ arĩa marĩ na ũhinga, na ũhinga ta wa ici. Githĩ rĩu mũini wa rwĩmbo roigire atĩ akĩũrwo nĩ mahinda na akĩaga kũmenya Ngai, tondũ hĩndĩ ĩyo twathiaga mũrekio, arĩa atungatĩri mationagio ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya, monaga no ũndũ wa kawaida. No andũ na gũkũ icagi-inĩ, ũmũthĩ kwĩna mũrekio, ndĩrathiĩ kanitha gwitũ, ĩ wethiĩ kwanyu na niĩ thiĩ gwitũ. Ũguo nĩguo andũ matũrĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ciakinya thaa 6 andũ makarekererio nĩ tondũ wa kũruga cabaci rũciũ. Ũguo no taguo ona ũhoro wa gũkua kwa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩyo andũ mara celebrate gũkua kwa Jesu Kristo, kũrĩ andũ mararaga kanitha atĩ mone Mungu ũkĩhingũrwo kana akiuma mbĩrĩra. Wĩtĩkio ũcio rĩ, nĩ tũrĩ Ngai nĩ atũteithie mũno. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ka 7, namo magũrũ macio mehandĩte marũngarĩte ki, namo makinya ma magũrũ macio matariĩ ta mahũngũ ma gacaũ, na makengaga ta gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Hau nĩho hatũmire tũthiũrũke na kũu guothe, gĩcango gĩthũĩtwo mũno. Mwathani arogocwo. Na tũgũkinyia hau, ariũ na arĩ ithe witũ, gĩcango gĩthũĩtwo kĩ mũno. Nĩ tũrĩciria ũhoro he handũ hegũkinya tũcore kana twethe mbica ya mũhianano ũyũ Nebukadinesaru onirio, nĩgetha wone gĩcango nĩ kĩrĩkũ na kĩha na gĩthũagĩrwo ha na gĩtũmi nĩ kĩĩ. Kĩroto kĩu kĩa he handũ gĩgũkinya gĩtũingĩrie, na ona twaga gũcora rĩ, ona twaga nĩ tũkũgĩa na that picture. Mwathani arogocwo. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli onake nĩona maũndũ maritũ mũno, igũrũ rĩemũka nĩona maũndũ maritũ mũno, na huhi ici araciona kũrĩa thĩinĩ igĩũka. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Mĩaki ĩyo ĩramĩona ndĩnoima nja ya matu-inĩ, nĩ igũrũ rĩemũka acionera kũrĩa thĩinĩ. Nĩkĩo ũrũthĩirie kũrĩa thĩinĩ ugaga atĩrĩ, hena mũndũ wahiũka. Ndona gũkũ kwĩna mũndũ, nĩ ndona mũndũ wahiũka ndirica-inĩ ũguo, na ahiũka inamĩte. Ũguo andũ aya mekuo nĩ gũtwĩhitha maratwĩhitha. Ũkaigua wakinya hau nja kwa mũndũ, no wĩkuo? Ũkaigua kwĩna mũndũ. Andũ arĩa mehithaga andũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona Mino Anjikũ agĩtũria na rũrũ rũngĩ, agendi aya mwathiĩ kũ? Mwena thanju na rĩgu, nĩ rũgendo tũgwatĩte, twĩtĩtwo nĩ Ngai witũ. Ciarĩ nyĩmbo njega. Mwathani arogocwo. Agendi aya mũthiĩte kũ? Mwĩna thanju na rĩgu, nĩ rũgendo tũgwatĩte, twĩtĩtwo nĩ Ngai witũ, kaĩ mũtangĩtigĩ. Makoiga tũtingĩtigĩra ithuĩ tondũ tũramenya rũgendo rũrĩa Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rũciũ tũratũngana nawe gĩthaa gĩa thinacara, tũkorwo na service ya kuma thinacara ta ĩrĩa tũkoragwo nayo hema-inĩ ya gĩtũngano nginya gĩthaa gĩa thaa 4. Twarie kĩrathimo, twarie ũtugi wa Ngai na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũtorania wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩaku. Hinya wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩaku. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai. Kei tũhoe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩ ndakena tu no tondũ wa kũhe kamweke ga kwaria, ona gwakinyanĩra nĩ ngũcereirwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ tondũ we gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki no gĩkũmenyaga nĩ ngomire. No nĩ ndagũtĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wahe na kũnjĩtĩkĩria ngorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ngĩarĩria andũ aku. Nĩ menyaga nĩ hinya na ũhoti waku. Nĩ menyaga nĩ guoko gwaku ti kawaida. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku ũguo ikirĩrĩirie na cieterera makirĩrĩria nginya rĩu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ o makirĩrĩirie na nĩ maigua ũrĩa mekwendete kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Mbeũ ĩno ya gũkirĩrĩria ndĩkoragwo na andũ aingĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete mbeũ ya gũkirĩrĩria na mbeũ ya gweterera. Ngai ũrotĩo na ũrokumio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Mũthamaki wa athamaki, we ũhotanaga gũkũ thĩ guothe na ũkahotana matu-inĩ, ũtugi waku reke ũmakinyĩrĩre, ũtugi waku reke ũtũkinyĩrĩre. Tũhotanĩre no tũtigithũkanie na mbara ciothe. Tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũnyite guoko arĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũrĩa twendete nĩ mũthingu, Ngai ũyũ nĩ atoranagia maũndũ mothe. Twehitha harĩ we, tũigane thengiũ nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ Ngai ũrĩa ũtũhũthĩirie, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire. Nĩ thengiũ Ngai. Tũgĩtũngana rũcinĩ nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku makiumagara gũthiĩ Christmas, makĩrĩa nyũmba-inĩ ciao. Jehova kiugo na wendi wakwa no ũmwe tu, tũtikae kũriganĩrwo nĩ ũrĩa kũrahanaga ira. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno inyuĩ mũrũgamĩte na indo cianyu. Ngai amũtoranĩrie inyuĩ mũrũgamĩte na sadaka. Namba citũ cia thimũ 0720 44 34 64, 0721237982, na gatagatĩ-inĩ ka namba icio no harĩ namba ĩngĩ yakwa 0722 47544, ona paybill number. O njĩra ĩrĩa ũhũthĩrĩtwo nĩ Ngai nayo nĩ thengiũ, na Ngai akũrathime. Tuonane rũciũ mathaa ma thinacara. Tũtigokĩra thaa 9 rũciũ, tũkambĩrĩria service ya kawaida thinacara nginya mathaa ma thaa 4. Na rũciũ hwaĩ-inĩ nĩ tũgakorwo tũhurũkĩte ũhoro-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Hau ũnyite mũno na ndũkae kũriga, na nĩ wega gũtangathĩra kĩgongona-inĩ nĩgetha riboti ĩkinyio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Moiga matigoka rũciũ, rũciũ nĩ makahurũka, na nĩ maiguanĩra ũguo, na nĩ marĩkanĩra ũguo, na nĩguo mũnene wao oigire. Na rinda akĩaria rĩ, igũrũ nĩ rĩtĩaga thauti ya rinda, na nĩ niĩ rinda. Ũguo ndoiga atĩrĩrĩ, rũciũ thaa 1:30 mahoya tũtigakorwo namo, no rũciũ tu Friday ya rũciũ, no mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ tũgakorwo namo. Na kĩo rĩ, nĩ mathaa tũcenjetie, tũkoiga tũtigokĩra tene, tũgokĩra thinacara ya rũcinĩ, tũthiĩ ũguo nginya thaa 4. Twarĩkia thaa 4 rĩ, tũ break Christmas. Hwaĩ-inĩ tũtigoka, Saturday tũtigoka, no Sunday hema-inĩ ya gĩtũngano tũtũngane mũno. Monday mahoya ma hwaĩ-inĩ na rũcinĩ tũtũngane mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na mwĩke wega na amũtoranĩrie. Na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa mwathani, na tũnyitanagĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na ndũkae kũnoga nĩ gwĩka wega, ndũkae kũnoga nĩ gũkirĩrĩria. Gatinĩ kau ũikarĩte ga gũkirĩrĩria kena Ngai mũnene. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũtoranĩrie, na Ngai witũ amwĩke maũndũ mothe mega, na mũgĩe na thigũkũ njega, na mũtikariganĩrwo nĩ mũthenya wa ira ũrĩa kũratariĩ tũkĩrĩa na tũkĩnyua. Twĩranire twambe tũigĩrĩre kiugo kĩa Ngai metha-inĩ, twambe tũkĩrĩe kĩo, tũkĩnyue kĩo, nĩgetha gĩtũhotanĩre. Na Ngai nĩ mũtugi, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Na message ya rũcinĩ nĩ yarĩrĩirio mũno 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 nĩ andũ, tondũ andũ aingĩ niĩ ndikuonaga arĩ ũhoro, nyonire nĩ ũhoro rĩrĩa wambĩrĩirie gũtũruta. Reke tũkonaga Ngai witũ atũhe roho wa kũririkanaga, na Ngai witũ atũhe roho wa ũhotani. Thayũ na gĩkeno cikorwo irĩ igũrũ rĩanyu, ũgitĩri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, ũhotani ũrĩa Ngai ahotanagĩra andũ ake naguo, Ngai ahotanĩre mĩĩrĩ ĩno itũ, Ngai arũĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na ciana cia ngenge, ũtũhotanĩre mwathani, na security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe ma rũgendo rũrĩa mũbarĩrĩirie na ng'endo iria mũharĩrĩirie, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa Saitani na mahinya mothe mangĩthamaka igũrũ rĩanyu, nĩ mang'aũranie nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mangĩrutwo igũrũ rĩanyu nĩ mathatie nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrathimwo nĩ Ngai, na mwendwo nĩ Ngai, na mũtũrio nĩ Ngai. Amen, amen, amen. na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu, ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, Ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.